Nindakugwata ugeni mwiroreri wa Sky Kimbo haria hothe urakijirorera uri muthenya wa umuthe niturakurehera tabarira iretwo Mwihoko Mweru iria turehagirwo o muthenya ni bishop twendete wetagwo Bishop Karaoke na muthenya wa umuthe thiini wa studio na tukimuingiria ndrenda tumurehe na style ya guthathaia ikara mitambo-ini. Jesus, we worship you, Jesus. Let
Riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũratoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaranirie njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Excellent Homes and Properties nigyo tutongoretie hari wendia wa broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150. Deposit ni shiringi 50. Icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wa kahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithaniria. Oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400. Deposit ni shiringi 150. Icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed my thitima na ugitiri ni tosha. Migunda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sanfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties where excellency is assured. Nituoka ringi ndacokia ngatho ni kuingira kwa Sky Cable TV Kenya na ndacokia ngatho muno ni tondu wa rwimbo rwa guthathaiya Ngai ni njui kuri uri ni warathimwo ni ruo muno twina ndungata cia magegania cituigagira Ngai ni tondu citinaga togoretio ni cikayurwo ni roho mutheru nikio uhako ucio kana njira uguo Ngai amarathime na meka maundu mega horo ucio tumaga Biblia yugaga kigoco kihinguraga ngeti cia matu-ini niguo matu-ini kwa hinguka Ngai ageterera ni ate ciana ciakwa cigwitanaga cikienda na ithu tuigua ni kwa hingurwo tukaria kiugo kia Ngai na kiago akaingiraga gikira hinya tondu thiini wa maandiko mari thiini wa ibuku ritagwo Jeremia maugaga Ngai ni aroraga kiugo giake na agatengera muno akihingia so nikio turenda kuiga kiugo kia Ngai na tukiiga na muoroto wa maundu maria turabatara gwikirwo bururi-ini matura-ini maitu micii-ini itu ona mabururi maria mangi na thi ngima ni tondu yothe ni ikoretwo ni thina uyu nigetha twarikia kumuigira maundu macio nake Ngai mwene kiugo giake atengera na ihenya oke akihingie nigetha ngumo gwo cici mucokerere wenda kuhoya nigetha ndonye thiini wa kiugo kia Ngai ndogoreti onani ni roho mutheru ni ndiramubatara muno ni tondu no heanaga ugurio wa kiugo giake na no heanaga mubango no kinyaniria wa maundu mothe ona hinya ni tondu Biblia yuga kiugo kia Ngai to ciugo no ni hinya uri umaga kwi Ngai baba matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho twacokia ngatho ni tondu wa maundu moru mothe maria monekekete ni tondu ni twokaga ukamahurukia twacokia ngatho nginya ni mawega maria mari kuo Ngai wa matu ni tondu no tuhete ni turacokia ngatho Ngai wa matu aria marwarite ni ukumahonia tugagucokeria ngatho tondu aria mathinite ni uramatongia na ni ugutwika maundu manene ma magegania thiini wa ritwa ria Jesu na aria magwite maundu-ini ni ukumokeria na ni ukumahe hinya ringi ni tondu we mwene hinya wothe ni twakugatha mwathani wa thayu tera matura-ini kuria kwina kieha ukihoragiria andu aku kuria gukwitwo mwathani ukihuraga andu maithori ona ukimaheaga uteithio wa kurikia maundu mothe maria mamakorete nicio ngumo gwo cino gigucokagirira twacokia ngatho twi guku studio nigetha muthamaki wa mbere gukorwo hamwe na ithuĩ tuikuruke na tondu tutari nawe tutingihota lazima aria marutaga wira kuo no meke maundu mega ni tondu wina mo mothe thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya amen. Ni ndacokia ngatho ni tondu wa ndeto icio ngwaria na njira nguhi muno kiugo kia Ngai ni tondu ni gioka na ngwaria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ritagwo kuguririo wandike ni tondu maundu maingi maria Ngai andeithagia kwaria ni makoragwo na unabii wa magegania thiini wamo hindi ria ngitwirigite guku studio twaririe uhoro muritu wale wa Ezekiel 33 muhari wa 10 na ni hingwende amathite makehia biu nginya magacokererwo ni uru wa ciiko ciao na riu mwathani atumaga Jeremia akamuria atiriri andu aya tondu ni makario ni ciiko ciao ri na maganu wao macokerere ri na mamberie kuninwo niguo ri
mahwererekere mende guthira ri andu acio ni magacoka moke kuri we ta munabii wakwa na makurie ni ata mangika nigetha mature muoyo nake Ezekiel akirwo ukamera o Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwaganu no ni endaga mundu ucio mwaganu agaruruke atigane na mithiire yake miuru nigetha Ngai amuhonokie na amuturie muoyo. Ndenda kuga ati message iyo yari njaga atiriri ni tugaruruke nigetha Ngai atote guturekera mehia maundu maya maratukora mara ni cancer mara ni ukimwi mara ni COVID-19 mara ni rokire 2 ni roka 3 so turona ni bado ni turabatara gukaira Ngai na njira nene nigetha uteithio wake utuika wa kuonekana. Ngai arauga ndakenaga ona wewe tugikua gugakua ndwanene gugakua ndwanini gugakua ma president arauga ndarakena still ndarakena no arauga mungigaruruka mutigane na mithiire yo miururi mungigikua niki inywe bari Israeli na ithuĩ mũthenya ũcio tũkĩeheria Israeli tũgĩkĩra Kenya tũkiuga mũngĩkua nĩkĩ Kenya tũngĩtĩkia twĩhoke Ngai na thutha ũcio mũnini kanitha igĩkĩrwo nĩ ciahingwo o Ngai ũrĩa tũrenda tũrĩrĩre no Ngai akĩrĩ mwega nĩ tondũ ona tũhingĩte Ngai witũ tũtikanoge nĩ kũmwĩta we ũmũĩ na wamwĩhokire no ũkĩmwĩtĩkia atĩ nowe ũngĩkũhonokia na agũtũrie muoyo. Hoya ona Danieli nĩahingĩrĩirio na Danieli ahingĩrĩirio akĩingĩra nyũmba yake akihoyaga kuo gukandetio bururi mugima mutikahoye na guhoyo Ngai ingi no andu ara metĩkĩtie Ngai. Danieli akirugama akiuga ni ndigukararia na ndigutungata Ngai icio muratungata na akirugama gwake nyumba. Biblia yugaga ari gwake mamũrũthagĩrĩria ũrĩa arahoya ona ithuĩ Kristo mũtigetĩkĩre kũgwagwa hena ruga wa shaitani wa kwenda gũtũgũithia imani itũ nĩgetha tũthire o ũguo tũtakũmenya no Ngai nĩ ahete andũ kũmenya. Mũini ũmwe wa rwĩmbo rwa kĩguna maroho kana rwa kĩroho augĩte atĩrĩ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya nĩ tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa marĩtegagĩrwo. Tuĩkai andũ sharp tũtigai kũhonoka gĩkĩ kĩa igũrũ tũhonoke deep nĩgetha ũguũri wa Mwathani ũgatũteithĩrĩria rĩrĩa kwahingwo tũkonaga rĩũrĩro. Hallelujah. Nĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo kũguũrĩrio ithano ngwambĩrĩrie mwĩndĩki ithano nĩgetha ngũiguithie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ningĩ ngĩona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũcio waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo na thĩinĩ na nanja na rĩgatumwo na ndumo mũgwanja. Verses 2 ngĩcoka ngĩona mũraika we hinya mũno akĩandũrĩra akoria atĩrĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũtumũra ndumo ahingũre ibuku rĩrĩ rĩa gĩkũnjo. Verses 3 ĩkauga no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa igũrũ matu-inĩ kana gũkũ thĩ kana wĩ rungu rwa thĩ wahotire gũtumũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo arĩrore thĩinĩ. Verses 4 nĩ ndarĩrire mũno nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa mwagĩrĩru wonekire wa gũtumũra ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo arĩrore thĩinĩ. Verses 5 hĩndĩ ĩyo mũthuri ũmwe wa arĩa 24 akĩnjĩra atĩrĩ tiga kũrĩra atĩrĩrĩ mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda owe rũciaro rwa Daudi nĩahotanĩte na nĩekũhota gũtumũra ndumo icio mũgwanja ahingũre ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩrenda gũcokeria kiugo kĩu kĩa Ngai ngatho Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda rĩothe Jesu atũraga hunjagia gũkũ thĩ arutwo ake nĩmamũrũmagĩrĩra na makenda kũmenya ũguũrio makĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Tũtingĩkĩmenya tũtarĩ na ũguũrio waku. Gĩtũteithie na ũguũrio nĩgetha kiugo kĩu gĩtũteithie ithuĩ ona arĩa othe marĩtũthikĩrĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa matũkoraga atĩ na tũkagĩa na thĩna na tũkaga rĩũrĩro na maita maingĩ ũkaigua andũ nginya magĩita ũkaigua andũ makĩgera ngero ũkona andũ mũndũ wothe na mũndũ akorwo nĩ hinya tũkagĩa mĩrimũ ĩngĩ ya cukari tũkagĩa mĩrimũ ĩngĩ ya thakame tũkagĩa maũndũ matũnyitaga. Hingo ĩyo ũiguaga nĩ rĩrĩa wageria gwĩciria wang'ang'anithia meciria nĩ tondũ ndũrĩ na mwĩhoko na ndũrĩ na kũrĩa ũgwĩka. Thĩna ũcio nĩ ũgĩũkire na watamba
hakiri ciaku wakinya mwicho wa hakiri na riu watuika gutire mwicho ungi na kukigo kia Ngai kirauga atiri ni kuonekete undu ta ucio gukioneka ibuku riarehirwo na ibuku riu rigioka rikihingwo riandikitwo iguru na nja na rikihingwo na rigikirwo nyamu cietagwo seal ni nyamu ciekagirwo nigetha undu kahingure murigo utakinyite kuri urathie andu ara monete marori mara matransaga indo ni kuri ga seal gekagirwo akorwo gidora irathie airport kanyamu kau kagikirwo kirori-ini kiu kuburi-ini gathiaga gututirwo airport nigetha andu matikarutire indo icio njira-ini seal ni kindu kihingaga atetiga mwene kindu ungimenya gutire mundu ungi ungihota kuhingura na riu kingihingurwo no kiregwo ni tondu ni kirahutitio kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri ibuku-ini riu riandikitwo rihekerirwo seal mugwanja na igikunikwo na gugicoka gugiethwo no ungihota kuhingura seal icio nigetha ibuku riu rihingurwo rithomo maundu maria mari thiini riu ri kiugo kia Ngai kirauga Johana riria aguragirio uhoro ucio ri ni kwagire mundu mwagiriru guku thi ona ku iguru ona kuria thi ya thi ni kwagire nginya thi ya maundu na guku thi biu ni kwagire ona iguru ni kwagire ona guku thi gwothe ni kwagire no guki na akiuga atiriri akirira muno uguo rigwo tukirira ni undu wa COVID-19 ni undu wa maundu maria matukorete cancer ni ciukire mathire ni mokire mirimo ni okire tare na kuriere ni guthukire ciana citu ni ihingirwo guthie cukuru koinuka ni tuhingireirio na to Kenya ni thi ngima riu ni disaster ni riria gwakinyite hingo iyo mundu ucio akirira Johana arauga ngirira muno ndamenya ati gutiri mundu ungihota kumenya thina uria uraturia riu ndagitari irageretie andu othe makageria andu aria othe makageria ithui anabii tungihũthĩrwo nĩ Ngai nigetha tumbũre nĩ ũraigua ũrĩa shaitani arenda kũhingĩrĩria nigetha tũtikaheo nafasi nigetha ũtheri ndũkoneke no ndĩracokeria Ngai ngatho hingo ĩyo Johana arĩraga nĩ tondũ nĩ kwagĩte no mwagĩrĩru no ũngĩtĩkĩrĩka aria thomu nĩ maremirwo ndagĩtarĩ nĩ iremirwo andũ a science nĩ maremirwo kũndũ guothe thĩ ngima nĩ iremirwo gũgwĩkwo atĩa Johana akĩrĩra mũno arauga ndarĩrire mũno no ngikena ni tondu ni kuri mundu watumirwo ni undu woteithio witu witagwo Jesu Kristo kiugo kia Ngai kirauga atiriri athuri aria 24 ri umwe wao agikora Johana akirira akimwira tiga kurira ringi ni tondu ni hari umwe hotete gutumura ciru icio ciothe mugwanja na akahota kumenya guthoma maundu maria mari thiini koguo thina witu ni kuri urora umenya kindu kiria turabatara no kumuhe nafasi rekei andu twitikie Ngai newega go sanitize newega go keep distance newega binya gwikira mask ona newega gwikara kuraihu ona newega kwimenyerera ona newega gwikara muchie no hamwe na maundu macio mothe tukaenega turume Jesu Kristo nigetha oke arehe ndawa ya maundu macio mothe muthuri arauga atiriri ndarikia kurira ni wokire muthuri aria 24 na uhoro ucio ndiracoka ndiraona muthenya ungi riria riothe mundu arira kana wakaira Ngai kana warira muno athuri acio mugwanja athuri acio 24 nio mambaga guikara thi tondu ndirathomire thiini wa ibuku ritagwo Maraki 3 mweri wa 16 ira kagatire na andu aria marumbuyagia ciugo ciakwa ri tondu aria angĩ matiganite na uhoro wa Ngai na magithie njira ciao nake Jehova akauga atiri ni njiguite uria munjambagia mukiugaga wira wakwa no atuhu mukiugaga ona gutire umithio muonaga ho ona gutura twithikeire twi mbere ya Jehova munene wa itari gukoragwo na umithio riku hingo arauga atiri andu magigethi shughuli ciao o ure gutare mundu ri no horo wa Ngai ona orario horo wa Ngai ukaigwika totete bao ona orathie ona gwitwo pastor to handu gathituka tondu othe mararora bathi nyima tari nyoka ingira bathi uhoro wa Ngai no wagite nafasi no riri andu acio nio mena solution ya muturire witu ni shaitani urengira kimeno nigetha twage ihinda ria kuonana na Ngai witu no Johana akirira akiaga gutindanira na andu akirira o nginya muthuri umwe agitumwa athuri ria 24 amwire ndukarire ringi ndenda gukwira atirire we witikitie Ngai no kamwihoka 100% na akorwo ndumwihokete umwihoke umuthi na wakorwo wi muhonoku uhere mehia na mahitia wire Ngai kana ni mundu uhitirie kana ni hititie thambia na thakame yaku theru
njeru nyegetha there na njitikirike tereke gwire watho wa guthambio ni thakame utumaga maundu mothe mathire Biblia ruga tarorai mothe ni mathira matene na moka mangi meru kana tumarwaru kana tumathino gutukoraga kana thu ni gutuhotete kana tumaroge kana tumarume tarorai ni magaruruka matuika mangi meru na mothe matene ni mathira. Yes, ndeto icio ni irakingeria muno ni tondu kiugo kia Ngai ungikinyite wega kiri muri ota guki wa njuki no muhaka ukiriririe nigetha hote gupenya na guikaraga nakio. Tutanathia ni kwenda tuikare nawe nigetha ngioka feed kiu kingi njuke ngumiririe makiria na tuhoe ni tondu gutirundure magangai ona mundu ucio agikarira ni kuona onete ta gutari undu ngiteithika scientist ni ire mirori madagitari mananarira marengirori ona mo mambiriria gukua ri no ungituteithia tiga Jehova Ngai ucio watumire muthuri umwe hari athuri 28 na akimwira hari thune imwe ya Daudi muruthi wa Juda ogwitwo Jesu Kristo ni ahotete gutoria na akahingura tutembe tuothe mathina maitu mothe o mara makuriaga na njira iria uriagwo nayo ona akonduri mundu wiraga kuu hitho-ini ni kuri Ngai onaga maundu tugicamania ringi ukorwo ihariirie na Ngai agwika maundu mega. Shalom. Amen. Excellent Homes and Properties nigä tå tongoretie harä wendia wa broti na harä a tå kå rehire må gå nda mwena wa matu kivandini 50 by 100 na thogora må bacä wa ciringi 100 rĩa 50 deposit nä ciringi 50 icio ingä å karä ha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kå ringana na å rä a må kwä gwithanä oho mena mä gå nda mwena wa KBC mala na thogora wa ciringi 400 deposit nä ciringi 100 rĩa 50 icio ingĩ å karä ha gwa kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, mai, thitima na ũgitĩri nĩ tosha. Mĩgũnda ĩno ina tĩri mwega wa kũrĩma o hamwe na gwaka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0727898861 kana 0725066976 kana ũmacerere ofici-inĩ ciao mwena wa Ruiru Town, nyũmba ya Sanfred Business Center, gorofa ya mbere, room namba 110 kũrigania na bengi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Simba wa Yuda kuna
Excellent Homes and Properties nigä tå tongoretie harä wendia wa broti na harä a tå kå rehire må gå nda mwena wa matu kivandini 50 by 100 na thogora må bacä rä re wa ciringi 150. Deposit nä ciringi 50,000 icio ingä å karä ha kahora gwa kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kana kå ringana na å rä a må kå iguithanä ria. Oho mena mä gå nda mwena wa KBC mala na thogora wa ciringi 400,000. Deposit nä ciringi 150 icio ingä å karä ha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migodaino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed my thitima na ugitiri ni tosha. Migodaino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sanfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Yes, twashoka rege aho ku studio ya Sky Cable TV na ndagosha muno kwaja wakora ndaiga kachibuthi twaina kigosha ku Sky Cable TV Kenya nitugoshaga muno na bado nitukite na leo nitwenda gutukanagia na kigo kia Ngai kigosho giukaga wega ona muthenya umwe munabiura wale munene thiini wa Israeli wetagwo Elijah Mtishipi mahinda maria gwathukite ringi o toguo guthukite na andu makiririra Ngai muno makigeria gugwikwatia makigeria gwetha moteithio riria munabii aiguire kiriro kia andu a Ngai agiuka akiona ni kinanda kiigitwo thi kigosho gikaga koguo matuini ni kwahinganite na ndakwira ringi kiugo kiugaga na muthungu worship praise open the gates of heaven. Kigosho kihinguraga mirango ya matuini so tungiaga kugosha kwi maundu matekikaga ona ngithii kundu congregation indi mwagosha nginya mundu uri utari wakena niambagiriria kuigua gukena na mukona niambiria nginya mukagaga mukoria nengani urugiri o tondu ni hari wepo ukaga riria andu maragosha na revelation nyingi cia matuini igoka na araika magaikuruka koina hamwe na ithuĩ na roho mutheru nake akarehe revelation cia magegania thiini wa kanitha wake. Riu kindu kiria turenda gukorwo nakio muno ni ati nitwoetwo ni thitari ku entertain to entertainaga andu. Injiri ti ku entertain, injiri ni gukinyeria andu wega wa Ngai na maita maingi munabii wetagwo Nehemia riria ahunjagia andu ni kurira mariraga ni tondu uria maiguaga Ngai uria arenda no uria mari contrary ni kurira mariraga ruona no wacokaga kumera tigai kurira kiugo kia Ngai gitiagirwo kukenera ti gukenia tukenagia andu ti comedy ukienda comedy ni kuria andu mekaga comedy no kiugo kia Ngai kiendaga uke uri serious nigetha uhote kunyita ni tondu ni giaku we ukiguaga ni wakagwo nikio na no uteithagio nikio we na nyumba yaku tena na tena ugacoka ukagia no horo wa kugia na muoyo wa tena na tene ni tondu kiugo kia Ngai giokire tondu uria Ngai endire kirindi akiruta murio wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwihoka ndakanore hingo no raigwa tugikua kuria andu mataramaka ni gukua kuu no thina ni kura tondu uria wothe ukamwihoka ndakara no ndi akagia na muoyo wa tene na tene onakwa ni gukomaga koma ni tondu tumbitwo na mirire ngeragia kuga maita maingi ria ndiraria ni turi mirire ithuĩ tuhorwarikia kuhonoka utari muhonoku ukoragwo wina mirire wi muhonoku no utari muhonoku no ri wahonoka ri mwiri ucio ungi ukagia na uhoro wa gugathi gukena tene na tene na warega kuhonoka mwiri ucio ungi ugatura uriraga tene na tene na mwiri ucio niguo utumaga kwirwo Bishop Kariuki ndariho Kenya turuga Bishop Mwarando ndariho riu turuga Bishop Mwarando ndariho ni tondu ndararia ndaraoperate ndareka maundu ndareka atia no mwiri wake ni turawona so ucio ungi wake ri wakorwo aratuire ari thiini wa mwathani agatura na mwathani akenaga na tene na tene na wakorwo nawe wi mwaganu ndurenda kuigua uhoro wa Ngai ona urera mwe kuhurana na kanitha we nawe ungigakoma uhuranite na kanitha nawe ni ugatura uriraga tene na tene ni tondu mioyo ucio wana thiini kana mundu ucio witagwo ina man wana thiini warikia gukoma wenda komaga na kuma aumaga mwini umwe akiuga tondu mihumu yo yaku ndigagucokerera mihumu ya uma ni o mundu koguo njuragwo ndiriho niki na no ndirakinyona ndina gathuti gakwa uria
na gatai gakwa uria no ndirerwo ndireho so ni kuonania mundu ucio wetagwo Kariuki no uraria ndacokaga kwaria ringi kuri kundu athiaga akorwo aretikitie mwathani na akamucaira na akamwenengera ni agatura nake tene na tene na akorwo ni araregete marari murata wa shaitani magagitura ningine shaitani ona ndiye ndagukwira ni ukahea ni gutwara na mugatwara na kuria mukwenda nake ni tondu ni muratagwo ndenda gucokia ngatho ni tondu twacoka ringi gwendete gucoka o haria tumba nigetha ndikiririe uhoro wa kiugo kia Ngai ni tondu ni twerirwo Johana nĩarĩrire tuma harĩa ha Johana kũrĩra na nĩndĩrenda gũcoka ho mũno ha kũrĩra tondu Kenya nĩtwĩriganagĩria mũno nginya mũthenya ũmwe tũrainĩrwo nĩ mũigai tũrerwo twĩtuaga tũtiũĩ na nĩtũĩ nĩ wega mũno tũkanyita ũndũ na tũkanyita thaa ici twĩna kĩrĩro tũtigatue kĩrĩro gĩkĩ gĩa kawaida nĩtũcokererei Ngai kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩrai Ngai ũrĩrai ngoma nake nĩakũmũrĩra na mũcokerere Jehova nake nĩakũmũcokerera tuhetwo ihinda rĩa kũmũcokerera na tũkũmũcokerera na mahoya nĩtũinĩte mũno nĩtũgaragaritio mũno na ciama na morirũ ona nĩtũinĩte mũno no nĩtũregete kũhoya na kũhoya no gũkũngĩtũma tũgaĩrwo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo tucoke twĩtĩkĩre kũmenya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai Jesu Kristo akĩambata thĩinĩ wa Mathayo 28 mweri wa 19 augire ndatiga muthi muhunjiria andu athi mumatu andu murute ndurire mucitu arutwo akwa mucoke marikia gwitikia mumatware ruwi mumabatithie mucoke mumaikarie thi mumarute kurumia na ukinderia kiugo-ini giki kia Ngai mucoke akauga ndi hamwe na inyui nginya mwisho wa mahinda warikia kuingira kiugo-ini kia Ngai riu umenya uture kuo ndwitetwo kwa ihinda uture ukinyoteire no kihuteire na nigetha gikuhe uhoro wa gutura muoyo tene na tene riu ndirenda atiriri ihinda riri nituhonokete we utari muhonoku ndakwira caria kihonoko gutiri gundu munene wikagwo formula arauga ndungi murango-ini wa ngoro yaku na ndiraringaringa na wahingurira ngutonya turiage nawe na tunyuage nawe na tuikarage nawe uguo niguo mugambo wa Jesu urauga na kuhonoka gutiri formula no gwitikia Ngai no mwire nduire hingite ngoro no mothe ndahingura tonya utuike muhonokia wa ngoro yakwa na nĩngwĩhokete nĩngũtũrania nawe na ũhe hinya wa gũtoria magerio ma mĩthemba yothe marĩa makoragwo thĩ ĩno nĩgetha ndũre gwaku matukũ matarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu rĩ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke kũrĩra ona rĩmwe nĩ kũrarĩrwo ti andũ mararĩrwo tũhũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩra na mahoya make magakinya mũndũ wetagwo Danieli nĩ gwĩtua etuire agĩrũgama na Ngai arĩ mũthingu arĩ mwĩtigĩri Ngai na akĩingĩra position ya kuhatĩrĩra niĩ nĩ ngũhoya na matu-inĩ gũkĩiguĩka kwĩ rwĩmbo rũkoragwo ibuku rĩa kĩroho rwĩtagwo namba 316 rũigaga nĩ kĩheo kĩnene mũhetwo gĩa gwĩtaga Ngai arĩ igũrũ mũndũ wĩna mwĩrĩ akaiguo nĩ mũiguĩre wa Ngai arĩ igũrũ no mũhaka ũkorwo ũrĩa wĩikarĩte nĩ ũraiguo nĩ Ngai na rĩu no mũhaka tũikare tũhonokete no mũhaka tũikare tũgĩcaragia tũkĩheraga mahinda mothe nĩgetha rĩrĩa wamwĩtaga kũigua nĩ tũraigua rũgano rwarĩho rwa nabii marĩ 450 na merirwo nĩ mahoire na kĩgongona makĩruta akorwo nĩ magongona mararutwo ng'ombe makĩruta na magĩakia mwaki na magĩka igongona o ũrĩa rĩkagwo no meta Ngai wao ndetĩkire Bibilia yugaga nginya magĩtemanga na metemanga ona thakame ciao ciaitĩka Ngai ndamaiguire nĩ kũrĩ andũ marendekana nĩgetha mwĩte Ngai kũrĩ andũ mena rũũri rwa Ngai kũrĩ andũ mathambĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo na nĩo ndĩraria ũhoro wao na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩtwo aikare nja mũbango wa Ngai nĩ atĩ arutire mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha ithuothe tũmwĩhoke twamwĩta agatũigua arĩ baba witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciake so mũndũ ũcio arĩrire Danieli akĩrĩra nĩ tondũ nĩ arĩ mwĩtĩkĩrĩku Ngai akĩmũigua na aya nabii marĩkia kũrĩra marĩkia kũhoya marega kũiguo Elija nĩ tondũ marĩ ngwatanĩro na Ngai amwĩtire tu o kũmwĩta tu nake Ngai agĩikũrũkia mwaki ũgĩcina kĩgongona ndĩrenda atĩrĩrĩ gũkũharĩrĩria tũgĩthikagĩria gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya atĩ ngũtare nĩ wega tũcarie wega wa Ngai tũigue atĩ twamwĩta nĩ aratũigua twĩ matu-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũgũtiga tũcarie Ngai
thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Mathayo ithano mweri wa ithathatũ yugaga atĩrĩrĩ gũkena nĩ andũ arĩa macaragia maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ tondũ nĩ makanyotokio arĩa manyotagĩra na makahũtĩra maũndũ macio marĩ ma ũthingu o acio nĩo makanyotokio so twarĩkia gũcaria maũndũ macio ma ũthingu twacoka twahoya tondũ ndĩrenda Ngai atũteithie tũtuĩke andũ a kũhoya naho tũrerwo tũhoye Johana atwĩra thiri nĩ kũhoya hoire ndatiri akĩhang'ahang'a ndatiri agĩethana nako ndatiri agĩetha andũ nĩ kũhoya ahoire akĩrĩrĩra Ngai akiuga tũgwĩka atĩa angĩkorwo thĩna ũyũ wothe magũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia gũtirĩ ũndũ tũngĩteithĩka ndagĩtarĩ tingĩtũteithia president matingĩtũteithia president witũ nĩahithirwo ikuru o tene arũgagĩrĩria maũndũ arĩ kũu nĩ tondũ nĩahithirwo gũtirĩ mũndũ ũtaretigĩra ona ithuĩ nĩtũretigĩra ona kanitha nĩtũretigĩra no rĩrĩ twĩna rũtha rwa gũkaĩra Ngai tũrĩ o kũrĩa tũrĩ tũmũrĩrĩre ta ũrĩa Johana arĩrire ona matiarĩrire nĩwe warĩrire no arĩra mũthuri ũmwe wa athuri 24 agĩtũmwo ona Danieli matiarĩrire nĩwe mwenyewe watonyire kũndũ akĩhoya na rĩrĩa twĩkire kũnyitwo aikio irima rĩa mĩrũthi tondũ wa ngwatanĩro na Ngai mĩrũthi ndiamũrĩire ona rĩu Ngai atũteithia twĩtĩkĩre kweheria ũũgĩ ũcio na ũmenyo ũcio witũ twĩingĩre mũbango-inĩ wa Ngai tũmũrĩrĩre nĩakũhonia bũrũri witũ nĩakũhonia mĩciĩ itũ nĩakũhonia maũndũ mothe na tũtikauge tondũ nĩ gũthũkire reke gũthũka biũ twĩna ihinda rĩa gũkĩra nĩgetha tũhingana na ũndũ ũcio tũrĩrĩre Ngai jethe no wothe ũgũkũninwo nĩ kũhorĩrĩra Ngai kũrĩa guothe ũranjiguo rĩrĩ nawe ũrĩigua no ĩrwo rĩ thiĩ wĩrute kũrĩrĩra Ngai thondeka kanyũmba gaku ga thĩinĩ nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũkĩte gũka ta kĩguũ tũkwarĩtie na mũthuri ũmwe ndamu anjũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũyũ ũraũraga andũ arĩa anene ndamwĩra mũgĩkũyũ ũgĩte atĩrĩrĩ rũrĩa rũrĩ itara rĩ rũtigathekere rũrĩa rũrĩ riko nĩ tondũ rwarĩkia rũrũ kũrugwo rĩ rũrĩa rwa itara nĩ rũcokaga rũkagĩrwo so nĩ ihinda ithuĩ twĩna muoyo ithuĩ twĩna hinya tũrĩrĩre acio angĩ nĩgetha Ngai akinyie ũndũ ũyũ mũthia nĩ tondũ ndawa ya mũico ĩrĩoneka kũrĩ Ngai witũ ndikumwĩra mũtigethambe ndikumwĩra mũtigethambe ndikumwĩra mũtigaikare mũtiga keep distance ngũmwĩra mwĩmenyerere mũno no mũtikareke kũrwo nĩ wĩtĩkio wa Ngai mũtikareke kũrwo nĩ kũhoya Ngai mũtikareke kũrwo nĩ kũrĩrĩra andũ othe wothe nginya ũtarĩ wanyu nginya thũ yaku rĩrĩrai andũ othe nĩgetha nake Ngai eke kwenda gwake nĩndĩrakena mũno nĩ ndeto icio nĩ tondũ rĩrĩa ndĩna chance ya kwaria na andũ ucio nĩ gwĩra wakwa kũmera nĩgetha nao matuĩke a kũgarũrũka na matuĩke a gwĩtĩkia na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tũrahera nginya mehia tũhere mehia ma andũ aitũ tũhere mehia maitũ tũhere mehia ma bũrũri tũhere mehia ma itũũra nĩ tondũ marakara especially ũhoi mĩhianano ndĩrathomete Bible rĩrĩa kiuga andũ arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩa mahũraga ũmaraya matũmaga marakara ma Ngai maikũrũke gafura nĩ kuga no gwĩkĩke ũndũ mũũru o rĩmwe ona atakũbangĩte so ngwĩciria nĩ kũrĩ na ũndũ ũcio mũno nĩ tũhoyei mũno tunange roho ũcio wa Ngai ingĩ cia mĩhianano Biblia ĩrauga na mũtikanahoye Ngai ũngĩ nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu na ndigatua mũndũ ũhoyaga Ngai ĩngĩ atĩ ndehĩtie so ndeto icio nĩ cirangenia mũno tũtigetĩkĩre ona gwathũka atĩa ndũgetĩkĩre kũigua nĩ ndĩronire mũrũgi ũrarogetwo iyĩte TV na akaiya gasi na ararogwo nginya arehe na njũkĩ rĩu andũ mahota kwambĩria kuona tũkwenda kũu andũ mũndũ araiya akarehwo na njũkĩ andũ arĩa makũingĩra kũu acio maroganaga Biblia ĩrauga arĩa maroganaga na acio maroganaga na acio mathiaga kũrogana othe magaturwo na ituĩra rĩmwe rĩa kũhoya Ngai ĩngĩ so reke twĩhoke Ngai witũ ndaremetwo Ngai witũ no ahote kĩrĩa tũrendekana no kweheria maũndũ marĩa mangĩgiria atũigue na nĩgetha twamwĩta agatũigua na nĩ arĩtwĩkaga maũndũ manene na ma bata tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda tũkĩambĩrĩria gĩbindi gĩa kũhoya rĩ nyambĩrĩrie kũhoya gũkũ studio nawe ũthiĩ na mbere tũgwatie mwaki ũcio wa roho tũthiĩ tũhoete na twahoya Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũgũtũra muoyo baba mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twenyihia rĩngĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ ona rĩrĩa werĩte Musa akehama wamwĩrire aige gĩtĩ gĩa tha kĩrĩa ũrĩũkaga gũikarĩra rĩrĩa ũratuĩra ciana ciaku Isiraeli Mwathani nĩ ndaiga gĩtĩ gĩa tha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya
nigetha muthamaki ugitwira marakara utuiguire tha muthamaki uheane mahinda ma andu kwirira na mahoya mara mothe turakorera muthamaki utwika wa gutuigua thiini wa ritwa ria Jesu ndukareke kanitha waku hinyiririo ni tondu hithite hinya waku kanitha-ini nigetha utwike uteithio kuri bururi utwike uteithio kuri family utwike uteithio ona kuri ciana ici ciurire maundu-ini maya mathi muthamaki nacio ngumo no gwa cigucokerera nitwaiga nginya mabururi mara mangi turiganitie nitwaiga thi ngima moko-ini maku Ngai twashuka uthamaki wa shaitani kuri we ni tondu Ngai wa matu-ini ona riria Musa na marwagira muoyo wa Musa shaitani mwathani we niwe wamukanirie twagutuma ugakandia uthamaki wothe wa shaitani uria ukirite na nigetha roho waku muthamaki atuike wa gutawara tuiguiritha turekere mehia turekere mahitia ona aria tungikorwo ta virusi icio cia corona na virusi icio cia cancer na virusi icio cia mirimo ya mithemba yothe thakame yaku Jesu na iboko iria wahurirwo 39 na yakuire mirimo itu mwathani wambirie gutuhonia ni tondu wina hinya na uhoti wa gwika uguo mwathani na weka uguo ngumo no gwacini ciaku twaguteana twakwambararia na twagucokeria ngatho ni twahumbira TV itu ya Sky Cable TV ona ara marutaga wira nayo ona ara mari nja bururi ona ara meruraya ona ara wothe mekuria mari ntwa maiga moko-ini maku nigetha mamenyagire no magitagire no tuthiurukirie na ruithigo runene rwa roho mutheru na banacio ngumo no gwa cigucokere ni twahera tuiguire tha no tuhonie ni tondu Ngai honanagia na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Shalom.